Mũthenya wa Kiumia mũnini wa President Rigathĩ Gachagua acemanĩtie na atongoria a kaunti ya Meru mũciĩ-inĩ kwa mũmbunge wa Imenti ya gatagatĩ Kĩrĩma Ngũchine kũrĩa augĩte atĩ Jumatano ĩno nĩguo gĩtarũ kĩa Gema kĩracemania gwĩka ithabu rĩa harĩa mbara ya njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia ĩkinyĩte. Pale Central Kenya ndio nilianzia, tuko na machifu hapo wengi. Nataka wiki ijayo kwanza tufute 50 waende nyumbani, 50 to set the right environment ya kufanya kazi. Munini wa president uria ukoretwo agitongoria mbara iyo augite kigomano kiu gia Chuka kiroka na riboti ya wira wa maabitha a ruhonge rwa wathani mbara-inĩ iyo na makiria macibu na 50 ao marĩ haceke. Tomorrow tutakuwa pale Chuka na tukiwachana saa 9 tutakuwa tumetoa amri. From there we see. Hapa Meru uko na chiefs ngapi? How many chiefs and assistant chiefs in total? 500. So tukivuta 10% ni yake. Yeah, 10%. So wewe if you want to be the 10%, because wengine hawatafanya vile tunasema, so lazima wengine tutafuta. So out of 500 you make a decision. Munini ucio wa president nĩ ateteire wĩra ũrĩa thirikari ĩrutĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 8 kuma yathurwo thengia ya moritũ ma gũkorwo makorire bũrũri mũharu kũrĩa ningĩ ũrĩtie ambunge mahĩtũkĩrie thirikari watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Kuna deni ya bilioni 900, 900 billion. Hii nchi yetu karibu pigiwa kengele. Na hii madeni pesa ni kutumia vibaya. Mambo ya BBI ikakula bilioni 200 tukaangusha. Hiyo ikapotea. Hii project ya Azimio kuhonga wabunge, kuhonga ma MCA, kuhonga makasisi, hiyo project ikakula karibu 600 billion. Sasa ile pesa yetu yote tulikuwa tulipe hii watu watumalizie barabara, hiyo yote ikaenda na maji, wakatuachia nchi imefilisika. Erite atongoria a Azimio matirĩ na mũthingi o wothe wa kũruta thirikari mahĩtia o rĩrĩ meroreire wonjoria wa bũrũri ũkĩhagũrwo nĩ thirikari ya president wa kana Uhuru Kenyatta. Halafu ati anatufanyia maandamano, na hao ndio wenye kuharibu pesa yetu yote. Wamechukua wamepeleka kwa BBI, ile ingine yote wamepeleka kwa Azimio, ile ya KEMSA ya corona wameiba, ile ingine wameficha ng'ambo pahali inaitwa Cayman Islands, na saa hii wanasema ati Kenya imeharibika. Sasa wenye kuharibu ni hao ama ni sisi? Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na wewe Kirima